Riu kuri na mwihoko wa ati tafarira cia waki wa barabara cia Mau ni ukurikirira kurumirira mubango wa thirikari bajeti-ini ya mwaka wa 2024 2025. Kuringana muikariri giti wa kamiti ya bunge ya bajeti Ndindi Nyoro, ciringi bilioni 5 ni cigitwo keheri-ini gukinyaniria kiraniro giki. Andu aria othe mahutitio ni bara cietagwo Mau roads. Barabara icio in fact tukirikia budget tondu munene wa bururi arakirija wa Kenya ni ahorire thimu muthenya wa mwisho na akindirikania na ngimwira ni twekira tondu ni atigite ajira mbere ya guthia ati no nginya tumeki sure ni twekira mbeca cia barabara cia Mau. Amwe na uguo Ndindi augite ati thiini wa mwaka uyu uroka wa kigina barabara ngurani iria cikuguna ikaria gicigo kia Mount Kenya ni cigukorwo cikirikiririo. O bara-ini hari kirio bara iria irathie na mbere ingi itiganite. Hari barabara teno egiraga Badea ithiaga nginya kuria Njabini, barabara iyo nayo ikirio ho ni tukumake sure ni kurika na hari utubara tungi wigie kunyitanira ruhonge-ini rwa iria. Ndindi augite ati bajeti ni thigatite ciringi citanyihiire bilioni 1.4. Mubunge wa Kiharo akiuga ati thirikari iri na muoroto wa guthaitira arimi makiria riria mathogora ma iria macoka thi. Ni turenda maundu maria mothe megie murimi wa iria makorwo makirorwo na makororwo atia makororwo ni riria kwaura muno bei ya iria yagwa ni KCC igakorwo na mbeca cietagwo cia mopping up cia kweheraheria demand kana kugura iria ringaingi niguo bei ya iria ndikagwe. Ruhonge rwa kahua onaruo ndumurikitwo na ritho riatha amu kigina kia arimi a kahua ni kiongereirwo na ciringi bilioni 2 bajeti-ini iguka. Thirikari ikigeria gwetha njira ya gukinyaniria ciraniro iria yananiire cia gucokia riri wa kurima kahua. Matanya maitu na ni twerire nginya waziri ona he fund ni agerie guka na formula ya kuhe arimi guaranteed minimum return ohoro-ini wa kahua na ni tumwirite tondu ni twekira mbeca ethe formula iria bei ya kahua ithie makiria ma ciringi 100 guthie na iguru. Matuko-ini maisha ikuhi President William Ruto ni erigite kwiranira ati arimi a kahua ni makuhererio mathire mothe maria mari namo thuthaiti-ini, na Ndindi ni ahithuritie ati kuri na kamiti yubitwo ni President ya kwaraniria na mabengi ma thuthaiti iguru rigie mathire ma arimi. Already President ni acagurite kamiti ya kwaria na mabengi ta Cooperative Bank aria already kwina mathire ma thuthaiti thiini wa bengi iyo niguo tu negotiate nao. Number 1 marengarenge. Bajeti ya mwaka uyu uroka nitanyitwo nginyiria ciringi trilioni 4. Ruhonge rwa githomo ruri rumwe rwa iria cikugunika na kimanjika kinene kia mbeca iria ciaya gukinyaniria ciringi bilioni 680. Ngiribotera Kameme TV, jitagwo Wahu wa Ngugi.